Tũrathiĩ tũteng'eretie nĩgetha nengere kanitha. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Rĩu wa mbere ngwenda kũrehe pole ciakwa ah, makĩria kwĩ mamu wa John tondũ John nĩ arendete mamu wao mũno. Okorwo gwĩ kĩndũ mwana ũcio arendete nĩ mamu wao. Ũhoro wake nĩ ũratũma njũrwo nĩ hinya, tondũ nĩ mwanake tũrarĩ ndũgũ. Ndamenyire John atarĩ bũrũri wa Kenya. Tũkĩanjia kwaria tũkĩanjia kwaria nginya gũgĩkinya hĩndĩ ya kũmenya, ngĩmũhe namba yakwa tũkĩanjia kwaragia na thimũ. Na nĩ aheaga maũndũ maingĩ mũno, kũhingũkĩra ngoro, nginya ũrĩa arakĩra mamu wao, nginya mũthenya wa kũhingũra nyũmba Karangũ. Na mwanake ũyũ onokorwo aragerire njĩra ĩyo aragerire, nĩ arutĩte wĩra, nĩ arutĩte wĩra ũtakariganĩra. Nĩ tũraragia mũno niĩ ũhoro ũyũ na ndiũĩ kũrĩa waumire, tondũ he hĩndĩ anjĩrire ena stress. Na tũkĩaria akĩnjĩra aragĩrĩire gũcoka kũndũ onete wĩra mwega, no akĩonwo agĩkwo medical akĩonwo ena meningitis thĩinĩ wa thakame yake, germs cia meningitis. Na arĩ thĩ mũno. Ngĩmwarĩria ngĩmwĩra John, no korwo Ngai ndarenda ũcoke kũu, no ũcio ti ũndũ mũnene, riboti ya ndagĩtarĩ ndĩkae gũgũthumbũra na ndũkae gwĩciria ũru. Na ũhoro ũcio nĩ werire mamu wao tondũ ndũrokĩte mũciĩ. Na akĩhorera. My mamu akoretwo atekũigua wega na arĩ thibitarĩ. Auma thibitarĩ nĩ kwarĩ na mitha. Tũkĩaria, tũraragia maita maingĩ ngĩmwĩra haiya ona rũciũ ona Wednesday rĩ, twĩna mitha ya mami mũciĩ. Akĩnjĩra nĩ ahonete rĩu nĩ mwega. Akĩnjĩra no nyende gũgoka. Ndũmĩra fare tondũ rĩu nĩwona ndĩ gũkũ tũbia twakwa rĩ ngĩenda kũhũthĩra ĩ mũno ĩ tondũ nĩ heaga mami irio ngĩmwĩra o fare ngĩmũtũmĩra na agĩũka gwitũ tũkĩgĩa ihinda rĩega na agĩcoka na akinya akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra twĩ haha na mami, geithia mami nĩ kũrĩa tũrarĩa. Mũthenya ũcio wa Jumaa nĩ anyandĩkĩire message ya kũngeithia good afternoon, naguo Jumaa nĩ mwĩ nĩguo bangaga njanjo. Ndacokirie kĩndũ thaa ikũmi ngĩmwĩra tumsifu Yesu Kristo John, uko aje? Rĩu ndacokirie thimũ, hwainĩ ũcio nĩguo ndacokire rĩu kũigua maũndũ maya ndaiguire. Maũndũ maritũ mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ andĩkire marũa, nĩ andĩkire marũa, na marũa macio, marũa macio nĩ andĩkĩte akiuga arĩa marenda kũmenya, rĩrĩa ndĩrarĩ mũciĩ ndonirio marũa mau, arĩa marenda kũmenya gĩkuũ gĩake. Ena namba igĩrĩ aheanĩte, na Karangũ namba icio ũmũthĩ nĩ tũgũcineana. Nĩ ũndũ andũ acio marehe mbeca icio cia John. Kana itiguo? Tondũ nĩ aheanĩte namba igĩrĩ. Koguo nĩ wega mwĩyumĩrie, bamĩrĩ nĩ twarĩtie nayo na ĩkauga mũcokie mbeca. Na namba icio Karangũ no tũkuoya makinya ithuĩ tũthiĩ kwa DCI twĩ nawe na maitũ wona ahorera. Tondũ marũa-inĩ macio nĩ augĩte arata ake arĩa mũrateithanagia ũini nĩ mwĩyũĩ. Araugire mũrorage mamu wao. Na niĩ nawe na niĩ nawe Karangũ aratwĩra tũrorage mamu wao, na nĩkĩo niĩ ndokire mũthenya ũcio. Ona rĩu no ndoka na mũtu na cukari, tondũ ũguo nĩguo augire. Andũ aya mokĩte mathiko, mwana ũyũ mũrigo wake ũrarĩ mamu wao, na akĩra Irũngũ, Irũngũ wĩkũ? Eha Irũngũ? Marũa-inĩ macio erĩte Irũngũ, Irũngũ mũtikanareke mami akathĩnĩka, mũtikanamũtiganĩrie. Ndĩrekĩte hakwa ngaruta mami thoni ngeka ũrĩa njĩkĩte na inyuĩ hau hangĩ mũtware na mbere. Karangũ, andũ arĩa matwĩroreire online na inyuĩ mwĩ gũkũ, he kaũndũ John aratigĩtie. Nĩ aitĩte mahiga agĩũka gũkua. Na hau thutha nyũmba no ĩmomokerwo kũngiura na mamũitĩte na hau. Na thengiũ Irũngũ tondũ cuma iria augĩte mwĩkĩre nĩndonire nĩ mũrekĩrire. John nĩ agaĩte ona nyũmba yake atigĩire kana getagwo Karani. Karani ka ka James karani geko. To nĩ wega tũige maũndũ ũtheri-inĩ, keha kana kau karani. Niĩ Karũngũ ndĩrahoya atĩrĩrĩ, na batha mũnjĩtĩkĩrie, na mwana ũcio nĩ arendete wĩtĩkio ũyũ, ona gĩtĩ kĩrĩa agũrire nĩ andũmĩire mbica. Na nĩ anjĩrire no endaga gũtuĩka batha, agĩkinya seminarĩ agĩtiga. Ngĩmwĩra ona niĩ wendi wa mami angĩendire nduĩke sister, no marĩa njĩkaga nawe marĩa wĩkaga nĩ ta marĩa batha ekaga. Na thengiũ fathers nĩ kũnyitĩrĩra John. Niĩ ngwĩhoyaga atĩrĩrĩ, eha maitũ, na mũhoere mũtumia ũyũ, na mũtumia ũyũ kwahoteka nĩ ekwenda counselling. Mamu, John nĩ erĩte mamu wao akamuonia mbica na akamwĩra nĩ ekũmũgũrĩra gakuo na karatũ, guothe nĩ marĩ mathiĩ. Twathikana Karangũ ũhoro ũyũ nĩ wariganĩra, hena nyũmba ĩyo mwana ũcio arendete gũthondeka rũthingo rũtikanamomoke kwaura nyũmba ĩyo yatũke. Hena hau nja araugĩte hakoragwo mamu wao akĩharĩria irio akaharĩrĩria hau. Ngwĩciria ihinda rĩega rĩa kũrũgama na mũtumia ũyũ Karangũ nĩ rĩrĩ, tondũ no tuge nĩ tũrĩũkaga kũmũrora na tũremwo nĩ gũka. Ĩhane ta twahingia wendi wa John atahurũkĩtio kaburi, tũrũgame tu na mamu wao ũyũ arendete. Ngai atũre arorete mũtumia ũyũ, Ngai ndakanareke mwana ũcio anjĩraga akorwo nĩ wendi wake, mamu wao ndangĩkahũra ibuti atĩ atigirwo nĩ baba wao e wa mĩeri 3. Mamu wao nĩ athĩnĩkĩte nake. We aroragire John kana aratũmire ite nĩ ũrahĩtĩirie mũtumia ũyũ na bamĩrĩ yao. Oi. Asante. Asante. Thengiũ mũno Father. Ũhoro wĩgiĩ John na bamĩrĩ yao ti ũhoro wĩna kĩriga, nĩ ũhoro ũĩkaine. Niĩ nĩ ndarĩ MC rĩrĩa John ahingũraga nyũmba ĩyo arakĩire mamu wao. Ndamũria njĩrire niĩ Karangũ ndĩrakire nyũmba ĩna ngoroba nĩgetha kũu igũrũ njikarage kuo na kũu thĩ maitũ aikarage kuo. Rĩrĩa ndĩraragia na maitũ mũikarie thĩ hanini, mũtumia ũyũ aumĩte kĩbarũa nginya mũthenya ũcio. Batha, maũndũ maya mangĩaga kũrorwo ona tũkĩte ngiri nyingĩ ũũ, no ũkore mũtumia ũyũ akĩroka kĩbarũa rũciũ, na no hakorwo he horu mũno MCA. Maũndũ nĩ marĩtio maingĩ. John nĩ ararĩ na maũndũ maingĩ mũno arabangĩte, na no haha na haha no wega tuge ndagĩka ĩno ngwenda tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Hau hangĩ nĩ ngũmwĩra nĩgetha nengere kanitha, ona ndikwenda gwĩka maũndũ mangĩ. Nyita ĩni nĩ ana na matinĩte, ona ndikuona mũkĩina. Ngai aromũrathima. Ona nini anga ndaina handũ ha kũina, githĩ ti kaba tũhũthĩre ndagĩka icio tũnyitĩrĩre maitũ? Ndiũĩ ĩkũ Mike, ndiũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũgerera, no ndĩrenda namba ya maitũ. Tũtikũheana ya karani, tũtikũheana ya mũndũ ũgwĩtwo karani ũmũthĩ, tondũ ĩyo tũramĩheanaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩratũmagwo gĩa kũharĩrĩria mathiko. Ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ kĩa maitũ. Nĩ twetĩkanĩria ũguo, andũ a Ngai? Kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ kĩa maitũ. Mũtumia ũyũ at least atige gũthiĩ kĩbarũa, ona Ngai angĩmũteithia one kaũndũ arĩkaga nĩguo wega. Ndĩrenda andũ arĩa othe me gũkũ aba nĩ waheo, ndĩrenda andũ arĩa othe me gũkũ, angĩkorwo ona nĩ 200 kana nĩ 100 kana nĩ 1000 wĩ nayo, tũrũgame na mũtumia ũyũ, tũrũgame na mũtumia ũyũ. Thengiũ mũno mũtungatĩri Maseno Ngari, na wewe online ũtwandĩkĩre namba ĩno ya 0715 nĩguo 756 987. Ndĩrenda mũndũ wothe wĩ gũkũ, akorwo kĩrĩa ũkwenda kũhe mũtumia ũyũ gĩ thimũ-inĩ, oya thimũ yaku 0715 756 987. John atanahurũka thikũ igĩrĩ mbere, na tondũ nĩ maragia maũndũ maingĩ, nĩrĩo athire akĩgũra mahiga rori ithatũ cia gũthondeka na hau thutha. Mũndũ ũkũgũraga mahiga rĩ, na ti kũbocwo abocirwo kũgũra rĩ, auma na thĩna wa mbeca. Rekei twaranĩrie ma, auma na thĩna wa mbia. Mũtũrĩre na batha nĩ mũira, mũtũrĩre ũkoragwo wĩ more spiritual gũkĩra physical ũrĩa ithuĩ tuonaga. Ta rĩu mũndũ ũranyona haha no one ndĩ Karangũ mwega, no arigwo Karangũ hihi harĩ ũndũ ũmũthĩnagia, tondũ maitho ma mũndũ monaga mũndũ physically, magatua cira, makauga mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩmũthĩnia. No tondũ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ kĩroho mũno, maũndũ marĩa marathĩnia ngoro yaku he mũndũ ũmoĩ. Rĩu maũndũ macio tũrenda tũmatigagĩre Ngai, tondũ Ngai nĩ oĩ mathĩna maitũ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, tiga kũmaka, Ngai nĩ oĩ thĩna waku. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene ithuothe, tondũ mũtumia ũyũ nĩ wega hau John, mahiga macio John araigĩte matikamerererwo nĩ nyeki. Tũgũre thimiti, tũgũre mũthanga, tũmũnyitĩrĩre ambĩrĩrie kaũndũ arĩkaga. Noguo mũtungatĩri Nũngari woiga maci andũ acio mararĩ na tũbeca tũu twa John. Ithuĩ tũngĩthiĩ, tũngĩathiĩ gwetha kĩhoto kĩa nyina, kĩa John na nyina wa John rĩ, no muge inyuĩ mũtũtũmĩte nĩ mwatwĩtĩkĩria tũthiĩ tũgethe kĩhoto kĩu, tondũ namba ciĩho, namba cirĩ ho na nĩ andĩkĩte. Na kwanja nginya marũa-inĩ akandĩka niĩ ingĩkua o ũguo andĩkĩte atĩ Karangũ nĩ mũrata wakwa o hau marũa-inĩ macio no andĩkĩte niĩ ingĩkua mũkamũkoria ng'ania na ng'ania ũhoro wa mbeca irĩkũ tũkwenda kũmoria na ihenya angĩkorwo me muoyo na nĩ maraigua na tondũ nĩ njũĩ no marabuatĩrĩra mareciria acokio irima rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira geriai mũthondeke thayũ na ihenya ĩ guoko kũrĩa kwĩ hinya gwa thirikari gũtanamwetha tondũ no wega tũkamenya ũma wa ũhoro ũrĩkũ na nĩ ũru mũno andũ aitũ andũ aitũ makuagĩre moko-inĩ ma arata tondũ andũ aingĩ matũmĩte andũ mathiĩ marima nĩ arata thikũ ici tũtigũcoka kwĩhũga thũ tũrĩhũgaga kĩ Ngai arotũteithia mũno ndĩrenda rĩu o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ mũndũ na kĩrĩa enakĩo hingũrĩra haha nĩgetha heane namba namba ya mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina wa John na marĩtwa make ma mpesa no Margaret Wairimu wau wa Karani Margaret Karani namba yake ya thimũ nĩ 0715 756 987 o kĩrĩa mũndũ rĩu enakĩo amba ũrũgame nakĩo na magũrũ maku rũgama ũguo ũcoke ũingĩre onakorwo watũma na thimũ kana nĩ igana kana nĩ merĩ gũtirĩ kĩondo gĩgũthiĩ na kũrĩa thutha tũkũrehe haha nĩgetha tũhoe na rĩu tũrĩrĩ igongona tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ ũmwe witũ wĩ gũkũ ũgatonywo nĩ roho ũcio mũru wa kwĩnyarara kana hihi tiguo tondũ macio nĩ maroho maikagĩria andũ mũndũ utauma na thĩna akemena ithuĩ tũtikwĩmena ugai ĩmeni koguo na gĩtĩo ndĩrenda mũndũ wothe arũgame o kĩrĩa wĩ nakĩo kana nĩ ciringi ikũmi kana nĩ kĩbaũ onakorwo watũma na thimũ rũgamai na igũrũ inyuothe rũgamai nawe DJ ũtwĩkĩre rwĩmbo rugaga mwathani nĩ ahotaga tũkĩrehe indo cio citũ ciothe tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũu rwa mwathani nĩ ekaga atĩa nĩ ahotaga onakorwo inyuĩ ona inyuĩ mũratwĩrorera online kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ wĩ namo tũmĩra mũtumia ũyũ Margaret Karani andũ othe ndauga tũrũgame ngugĩte tũrũgame andũ othe ngugĩte tũrũgame although harĩ o andũ makĩũmĩtie ngoro marauga niĩ ndingĩrũgama mũkũri nĩ ugĩte tondũ ti mũndũ ndĩrenda tũmahe gacĩra hanini haha ndĩrenda tũmahe gacĩra gũtirĩ kĩondo gĩgũthiĩ na kũrĩa thutha indo ciothe cigũka haha nĩgetha ciahoerwo tũcinengere maitũ koguo na gĩtĩo kĩnene ambĩrĩriai thabarĩ harĩa mũndũ wothe aroka nĩ oke okĩte o kĩrĩa wĩ nakĩo no twambĩrĩrie haha ĩkĩrai oro hau ndirĩ na thĩna nĩho ndeheria gĩkĩ Mwathani nĩahotaga. Mwathani nĩahotaga. Twambĩrĩirie hema ĩno ĩyo hema ĩno rehe indo cianyu haha tũranyitĩrĩra maitũ Tondũ nĩahotaga. Mwathani nĩahotaga. Mwathani nĩahotaga. Ona mwena ũyũ angĩkorwo nĩ ũroka ũkai nĩgetha tũnengere batha igongona ũkai Nĩ tondũ nĩahotaga. Kwaga mũiyũro wa maĩ. Rĩtayaga kĩndayaya. Mwene wa kĩhoti wa mothe. Nĩ tondũ nĩahotaga. Mwathani nĩahotaga. Ũkai inyuothe namba ya thimũ ĩ hau arĩa marekĩra thimũ-inĩ namba ya thimũ namba ya thimũ nĩ 0715 756 987 rehei mũtu ũcio waku wa kabagara maitũ nĩ akũrĩa thikũ igĩrĩ namba ya thimũ nĩ 0715 756 987 o kĩrĩa mũndũ enakĩo 0715 756 987 0715 756 987 Ngai aromũrathima mũno, ũkai na wendo ũguo mũroka. 0715 756 987. Ũkai biũ na wendo oro ũguo, Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima mũno. 0715, yeah, ona mwatũma 0715 756 987. 0715 756 987, Margaret Karani. Harĩ mũndũ ũngĩ twahingĩrĩria akorwo no arute wĩikara thĩ. 0715 nĩ maratũma kana no namba ndĩraheana tu. 0715, Brandon, nĩ watũma? Eh, serious, ithatũ handũ hau ge ithano. Thank you, thank you, Brandon. Ĩ mũtungatĩri wa mũciĩ wa Kenyari na mũtungatĩri Joyce, thank you. Gatera ameherie mũcemanio haha, twarai bara mũciĩ kana mũhorere sawa. 0715 756 987. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu, indo icio ciothe rĩu cicokanĩrĩrio itanauma hau nĩ cikũhoywo, tondũ ningĩ harĩ mũndũ ũrehaga, harĩ mũndũ ũrehaga akiugaga niĩ ndĩrathiĩ kũruta igana rĩakwa arongoreirie kana itiguo. Nĩ twahĩgire ithuĩ, nĩ twamamenyire na nginya mathiko-inĩ nĩ mokaga. Rĩu tũtingĩaga, no nginya citĩrĩrio maĩ marĩa matheru harĩa nĩ batha, ũigue indo nĩ ciathera. Ĩni batha, andũ nĩ ũrenda ũtige gũciĩkĩra hau, ciambe cihũrwo maĩ hau nĩgetha mĩguĩ yothe ĩcokerere mwene. Ĩtiguo i njĩtĩkĩtie kwanja batha gathona no nginya ũrĩnjitĩrĩria mamwe. Tumukumie Yesu Kristo. Ĩtĩkĩra ikũrũgama nĩgetha tũrathime indo ici ũndũ wa maitũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ngai kĩhoti yothe, ũyũ ũheanaga indo ciothe, nĩ tũrakũria rwendo rũrũ rwa andũ aya othe ũtuĩke wa kũrathima na kũrũtheria, ona makĩria ya ũguo reke ituĩke cia gũteithia ũrĩa warongorerio na nĩwe nyina witũ, nĩgetha ahote gũteithĩka thĩinĩ wa ũtũũro. Nacio ironda iria ekĩrĩtwo nĩ arata ona thũ ciake irotuĩka cia kũhona, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Hũthĩra ndagĩka nini nĩgetha nengere karahi thĩ, nĩgetha nengere batha. Nĩ ndĩra miss mũno akĩruta igongona harĩa mena catechist, tondũ kwĩ hĩndĩ John erirĩirie mũno gũtuĩka tawe, agĩcoka akĩremwo tani ndĩgatari nũngari. Tondũ nĩ wega ngwĩre ma, na ngwĩraga niĩ mũkũrinũ nĩ mũndũ wa kwaria ma, na ndiũĩ kana haha nĩho handũ harĩa hega ha kugĩra ũguo, no nĩ wega njuge. He kairĩtu John arereire mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akamũrathima nĩ magathondeka mũciĩ, na ningĩ kwĩbanga kũgĩa mũciĩ nĩ ũru. Na kairĩtu kau nĩ ndĩrendaga twĩ nawe na mũtungatĩri Joyce, angĩkorwo ciugo iria karanjĩrĩte nĩ ciama, tondũ nĩ kairĩtu kagima na gatinarehe ndurama gũkũ na karĩ o gũkũ andũ-inĩ, taugai karathimwo. Angĩkorwo ciugo iria karanjĩrire nĩ ciama, ngakorwo ũguo nĩguo kũrĩ, niĩ no ngathe Mwathani mũno. Angĩkorwo ũguo nĩguo gwĩkĩte atĩa na tũngĩkareherwo kamũndũ kahana John mũtungatĩri nũngari, nĩ wega twaragie maũndũ maya, tondũ twaga kwaria ũguo ũndũ ũcio tũkamũkora na gũkũ onera-inĩ akiuga ĩĩ nginya karangũ na nĩ ndamerĩte nĩ maregire gũthikĩrĩria, kana itiguo? Twĩkĩre ningĩ mwana wene depression-inĩ. Ithuĩ tũtikaga kũmũnyitĩrĩra harĩa tũngĩhota. Ĩ kana itiguo? Na tondũ nĩ muona nginya mbeca iria ciarutwo haha no maciringi, no mathiriba tu, hatirĩ kĩndũ kĩnene kĩarutwo. Rĩu haha tũtingĩrĩra atĩ mũirĩtu ũcio atĩ no tũmwĩre atĩ he kĩndũ tũgũkũhera hau. No niĩ nĩ ngwenda kuga, ta rĩu tũkĩaria nako nĩ karanjĩrĩte atĩ nĩ kerĩtwo kahikio nĩ gekũigĩrwo wĩra wa iria na hau, na iria rĩtikĩrĩ goro. Rĩu kairĩtu kau hau gaikaraga mũthenya wa Jumatatũ akorwo nĩ gakenda kwambĩrĩria kwendia iria, ũcio nĩ niĩ ngakaingĩra nĩgetha gakĩrute wĩra o ũrĩkũ, kana itiguo? O harĩa karĩ ta ugai karathimwo, ugai rĩngĩ karathimwo, ona rĩa gatatũ ugai karathimwo. Ngai witũ aro mũrathima mũno na mwĩke wega. Ngwenda o kũhe chief wa itũra rĩrĩ akorwo ekuo, area chief, ndagĩka o ĩmwe nĩgetha njoke he MCA wa itũra rĩrĩ ndagĩka ĩmwe atwarĩrie. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Ngai ekĩte o ũũ, nĩ to mwega.